ite kama mucemanio we uri atiriri tondu wari act uguo ri he undu wa solve mwana ni agitiga gukwira uguo no he maundu maingi muno mwana arabatara thiini waku koguo wita muciari nike njugire muciari ni muciari ti murata wa mwana tondu murata ri ni arakaraga na agatigana na urata ucio no kayo ni mwana waku we ona ngire mahukenda hau ona ngire hekenda ni maku na ni njugaga kenda ni maingi no ni maku nderitu gutiri undu muciari ni gukire makingataga na ni ndiracokeria ngatho aciari muno atumia na thuri aria manyitagirira ciana cio ona ria cioha ndaicio tondu ciana icio reke ngwire na nigio njugaga haha niho consequence yukaga handu ha gupunish mwana uyu kumuingata mucii na kumuhura ri wamwira ndikwenda ugienda no ndu na mwira atiriri ni atio ngiingenda wimenyerere ni kuri aciari ke tuikirie na arua handu very worried drone haha thiini wa messages ringi ndakira ngicithoma akauga hai abortion inafaa kutolewa miezi ngapi iwa kiuria kirioria hai niko na bole ya 4 months nikitoa itaniletea shida I'm 19 years old abortion ya mukegeria inakuwa ikoragwo atia na ni side effects already ni uria gwika mukegeria ni weho utaka karia it's a plant gwitu toita karia ria no igwa already ni aresiria no igwa ni maramenya uyu arakuria abortion inafaa kutolewa na miezi ngapi niko na ball ya 4 months nikitoa itaniletea shida usiongea kauga haya unake kauga niko na ball ya 1.5 months na tukimaliza hapa nitatoa azin udorio katuma isire nyuma ni kuruta ati kwakinyire haha ndagitari ihu ndio rira mamakia ona gukira murimu ati ona kavage murimu gukira ihu ni haha twakinyire tabadira yake muri tuikeria Ngai ni wa magegania wetekio ni gwo tumaga tugakinyukithia arenda urute ngoro yaku arenda ukorwo i muthindi